Utaratara wa kuhurana jeki kugerera kigina kia Hustler Fund warugũririo mweri wa 10 mwaka wa 2022 kuria kigina kia bilioni 50 ciahũria cafikioneki gĩkĩ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. No miaka itatu thutha ucio kigina gĩkĩ kĩrataranĩrio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ gwata kĩgucĩrĩrio kĩa ũteti ũndũ ũrĩa ũhuhĩirwo biringi nĩ komishoni ya gũteta ihoto cia ũmũndũ KHRC. Gũkinyĩria mweri wa 11 mwaka mũthiru makĩria ma bilioni 56 nĩ ciakombetwo, no mbeca ici itironania maciaro kana ũndũ mũnene ũrĩ na ũguni. We are proposing that it is an illegal, unlawful fund, and therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Kũringana na KHRC, thikũ 14 ti njiganu kũrĩha ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 500 na 1,000, na igũrũ wa ũguo kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ o ngombo irĩ ta mũthithũ gwakorwo kũrĩ mũhĩnga ũngĩ. The payment terms of 14 days were unrealistic and the disbursements were poorly matched to actual financial needs. By this year, around May of this year, a whopping 6 billion was lost through the Hustler Fund borrowing. Gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022 gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana gĩtiarĩhĩte ngombo ici. KHRC ĩkiuga harĩ ciringi 500 iria ciakombetwo ciringi 340 inyuaga kagera. The fund should be scrapped, but before it is scrapped, I think we should all get online and get a share of it, because the ones who got between 500 and 1,000, which we have said is too many more to do anything, to start a business or grow it, most of them went off radar. So they will never be found. There's no intention to repay that money. KHRC irauga kuoya mbeca nyingĩ nĩ ciũrĩte, amwe na wabici ya mũthũrimi wa budget nĩ yaremirwo gũthathaũrania kuona mamwe ma maratathi matiũĩkaine marĩkũ. If we don't protect the public finances, we are wasting time. We shall not have a country. It's money that makes things move. Let us put our money in a lock and keep the key in the pocket of a professional. Let us have an independent treasury. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nĩcio itambũrĩtwo ta iria ciamũkĩrĩte ngombo cia Hustler Fund na gĩkĩro kĩnene kũrĩ kaunti ingĩ o ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.